Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa gatano tũmũrĩke tuone nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tukwambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, na irauga ta ũũ: Wakenya ndio tatizo na suluhu kwa matatizo yao. Sasa Orengo amejua kuwa Oburu ndiye sauti ya Raila Odinga. Maafisa 4 wa GSU washtakiwa rasmi kwa mauaji ya Baby Pendo. Mudavadi na Wetangula wakashifiwa kwa kushindwa kuunganisha Waluya. Walimu sasa wataka mwenzao wateuliwe mkuu mpya wa TSC. Viwanda vingine 4 vya chai Bomet na Nakuru kujitawala. Wakazi wamtaka gavana wa Vinya Ndeti ya karabati barabara Machakos. Himizo wakazi wajitwike jukumu la kudumisha usafi mitaani. Vijana wahimizwa kutumia teknolojia kwa njia zinazofaa Mombasa. Wapwani waeleza sababu za kuunga hazina ya NGCDF mkono. Waziri na mbunge watofautiana kuhusu hali ya ujenzi wa barabara. NLC yasutwa kwa kukawia kufidia wamiliki wa ardhi. Miili ya Wakenya waliofariki UAE yaletwa kwa mazishi. Aliyempiga William Ruto kwa kiatu sasa atambuliwa. Ugatuzi sasa ni mishahara tu, si maendeleo tena. Ruko ahidi kuzipa huduma bora umuhimu Kirinyaga. Risasi 3 kati ya 5 zilikwama mwilini mwa mbunge Ong'ondo Were. Shalti la Mudavadi kwa Mlima Kenya. Leo gatheti ĩno nĩ kirite bica ya Musalia Mudavadi haha mbere. Oria toigwa na haria thutha nĩ maremetwo kũiguithania andũ ao, na rĩu nĩ endeirie Mount Kenya guoya kana kĩrĩma, na ĩkandĩkwo Musalia atishia Mlima Kenya. Siasa. Mkuu wa mawaziri awaambia wakazi wa Ngome ya Gachagua wamshabikie Ruto katika uchaguzi mkuu ujao, la sivyo kiti cha mwaniaji mwenza kitapokonywa Profesa Kindiki. Mudavadi na gavana Gladys Wanga ni miongoni mwa wanasiasa wanaopigiwa upatu kuteuliwa mwaniaji mwenza wa urais 2027. Mudavadi aonya wakaaji wa Mlima Kenya kuwa wasipomuunga William Ruto mkono, unaibu rais utaenda kwa mtu wa eneo lingine. Haya, mareme gatheti iria de National Day na gatheti that rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1, burden of advisors. Gatheti one kũrora ũhoro wa andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũingĩha arĩa metagwo atĩ nĩ advisors kana nĩ atari ya president. Aya maingĩhĩte rĩu nĩ makinyĩte 20. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩrwo ndũrĩ na mbeca, maũndũ maingĩ na Kenya makĩgũthwo magoti maritũ makoretwo makĩrwo atĩ gũtirĩ mbia. Tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa mĩbango na mĩtaratara ya gĩthirikari ĩtanathiĩ wega nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. No muthenya president kuongerera advisors aya ndagweta 20 marameria makiria ma ciringi bilioni 1 oro mwaka. Uririkane amwe ne advisors ne meragwo atĩ gĩkĩro kĩao nĩ ta kĩa minister wa gĩthirikari. Uririkane nake minister rĩhagwo 950 na mũgwanja nĩ kuga aya marainũkia mbeca oro ta icio 10 nao na mũgwanja advisor mekĩro-inĩ iria ciĩtagwo cia PS. Na uririkane nake PS o mweri arĩhagwo ciringi 790 na 519 na nĩngũka nĩgetha ngũtarie ndeto icio ciothe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania atĩ advisor maramũrwo oro mũthenya. Bũrũri ũrathiĩ na mbere na andũ kũhinyĩrĩrĩka makiugaga gũtirĩ mbeca, andũ makĩragwo atĩ no mwaka mũmĩrĩrie magoti tondũ maũndũ ma kĩmbeca nĩ makoretwo me maritũ, no gacoka gakora advisors nĩ acio ndagweta makinyĩte rĩu 20. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, Ruto office gets 2.3 billion for facelift. Gatheti nagatarĩria wabici ya President William Ruto nĩraheo ciringi bilioni 2.3 ici nĩ cia facelift kana gũgĩcokio riri wayo. Wabici cia President nĩ irekwo upgrade, na ici nĩ honge kana tuge wabici cia President nĩ honge nyinyi mũno cia honge cia gĩthirikari iria irongererwo mbeca. Kũndũ kũingĩ nĩ mbeca iroka inyihĩtio, no mũno gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ mũgarũ na uge wa thirikari. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũnyihanyihia mahũthĩro marĩa maroneka matarĩ mabata mũhiũ ma kĩmbeca nĩgetha mbeca ikorwo ikĩrorerio maũndũ marĩa mangĩrwo atĩ nĩ mabata mũhiũ kũrĩ mũingĩ. No o rĩngĩ no mĩario ciringi bilioni makĩria ma 2 iratwarwo kũrorio maũndũ-inĩ megiĩ atĩ gũthondeka wabici
ya president yokurikana Korea State House tukiabura kabro tukiabura rami tugekira kabro ru ningi turabura kabro turashokia rami tugoka ningi tukabura mabarita besha ne nyingi ru kuma uruma cio nikio urona magikika gatheti ya People Daily gatheti no rari horo wa rido of 37 billion shillings stalled state projects gatheti no gatariria horo wa ishaja mana kiuru gya kurigithia ati ici ni project imereti makiria mashiringi billion 37 thini wa department 24 cia githirikari no na tondu besha ici uraigwa ati ni ikoretwo ikimenyo ni undu wa project ici project imu ironeka itiganeirio oroguo na project ici ikoneka ni gukwama ikwamite kiundu kiu ni kirataririo ni gatheti iyo ya People Daily reke nyambiririe na kurikiria ndeto na advisors torera tarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. President William Ruto akioya thirikari ni ahitite na karia na mwihitwa na koiga ati ni akanyihia namba ya atari akerita njira ya kunyihanyihia mahuthiro ma kibeca ma thirikari no ta maundu maingi maria President William Ruto agwetaga agacoka gwika mugaru ona namba ya atari ake gukoneka noguo igite na beno ni gukorwo ikinyihanyihio no na beno ni kuongererwo yongereirwo gatheti no rega muthenya wa mothe President William Ruto ena atari matanyihire 20 amwe kuratwika ati meragwo megikiro-ini ta kia ministers koguo ni andu maramukira mushara wiganene na mushara wa ministers na riagi na ogashoka gutwika ati maratarwo tandu megikiro-ini kia PSs ne kuga maramukira mushara wiganene na mushara wa PSs ataria ya gatheti no rega marameria makiria mashiringi bilioni 1 mwaka cia kiwabici no ririkana kwina mbeca ingi magikorwo makimeria tondu aya ni andu makihetwo ngari na makaheo maundu maria magi andu anene thirikari ni makiheagwo kwina ciuria siatari aya othe kiuria kiria kiha neaki aya othe o hindi da president ririkane na ministers na PSs nena ataramu aria metagwo technocrats ena ataramu kiheri thiini wa ministries na aya othe no makirwo ni atari yake no president akona uguo ti kuiganu agacoka kuhatira andu makiria ma 20 akimetaga ati ni atari yake na kugora twika ati mabilioni ma besha nikio marathie na be na kuhorokera kiundu-ini giki gia gutwika ati president no rathie na be na kuongerera atari hindi ya maandamano hindi ya president afujaga cabinet yake maandamano maria mari emergency president egete namba ya atari yake ni kunyihanyihio na makiria manuthu na hindi yo kwari mweri wa Julai mwaka muhituku no twambe turore wega president hindi wakiuga ati atari yake ni kumanyihanyihia na gikiro kia nuthu ari na atari 7 uguo haha andu ni meciritie ati ni egutigia atari ta 3 kana hihi tuge egutigia atari 5 no kuma hindi yo handu ha kunyihia uria igite president ni atari yake ongereire kuma 7 oiga ni kumanyihia na nuthu amakinyirie 20 hari president kunyihia makiria ma nuthu ni kuruta namba ya atari kuma 7 ukamatwara nginyagia 20 na ndeto ni iroiga ati ona ya 20 bado kohota gukorwo ni mekuongererwo nigetha makimutare biu kugo ni megukorwo makiongererwo no muno ririkane ino ne thirikari ya mugayano wa kiama kia UDA na mwena uyu ungi kiama kia ODM kugo maundu maria mareko ni kiama giki no megukorwo magikwo mwena uyu ungi kugo ataria ya president mahota gugithie na be na kuongerereka shiringici ndagweta makiria ma bilioni 1 iramerio ni aya maretwo atari ni mbeca igikorwo ikirorio maundu-ini mangi mabata tondu ogukiria Kenya ni marakaya ni undu wa mathina no tarora Mwai wa Kibaki president wekire maundu manene na maundu ma magegania bũrũri-inĩ wa Kenya ari na atari 3 peke yake na aya atari 3 wa Mwai wa Kibaki mari hamwe na Kivutha Kibwana uria wari mutari wake wa maundu ma gigatiba na Raphael Tuju na akiore wari mutari wake wa maundu megie media kana media advisor a president William Ruto tugitua ko mathoma no ta guthoma ibuku hena Moses Kuria hena David Dei Monica Juma Karisa Nzai hena Edward Kisiangani Joseph Boynet Sylvester Kasuku Hadith Chigai hena Ari Somane Abdi Gulia Stephen Otieno Dominic Mejo hena Nancy Laibuni Augustine Cheriot Ken Ogeto Mohamed Hassan Henry Kinyu hena Joe Agel no kurashoka kuroneka bado acio the dagweta mataro mao matiganite mataro no maredo magi maigi na nigetha mataro maya moke wega president radio arongerera makao mutua arashoka riu ningi arona ona mataro bado no maredo guthie na mbere magitara naguo magi maigi arongerera muihwa wa Raila Odinga na tugere murio wa Oburu Odinga witago Jaoko Oburu uyu arerwo ararehe mataro megi kiuchumi agane krona kire mataro maria makoretwo makiheanwo ni kanjuri utongoragio ni David Dei na Moses Kuria kuroneka timu yo ndiraigana nikio muru uyu
wa Oburu Odinga aracokire kuongerera ratu ne mutari wa maundu ma kiuchumi Makao Mutua na kia murokoratu kira tin mutari munene wa maundu ma gatiba uririkane uyu ne bururi ukoragwo na Attorney General no kuroneka utaro wa Attorney General nduiganite kurakiongererwo Makao Mutua uririkane ne muruna wa ihinda inaya muno wa Raila Odinga na mbere yo Mutua ari mundu waikagiria William Ruto ciugo nduru muno hehe Mutua igitie na mwihitwa ati ona ngeheo wira ne President William Ruto ati ndangioya hede gani ngiagicoka kuga ati wendaga kurana utongoria wa William Ruto no hideo ne hideo maundu ni macenjetie rita riri atirwo wira aratengerete hakuhi ako akahule tuthungwa ni undu wa ihenya Moses Kuria onake no mutari wa maundu mege kiuchumi no tuga Kuria ne kuhururwa madaraka haha tondu agioka gutuo mutari arutitwo gitine gia fatagete gia cabinet ota Kisiangani uria wakirutirwo nake akihururwa madaraka kuma gite gia PSYCT agioka gutuo mutari wa President Monica Juma nake ne mutari munene wa maundu megi ugiteri nake Chingai ne mutari wa maundu megi ihoto cia atumia uyu Abdigulie ari commissioner wa committee ya IBC nake muthenya wa mothe ne mutari wa president wa maundu megi mahiu president arataro ginya maundu megi mahiu uria gugite nake witagwo Otieno ne mutari wa president wa maundu megi society uyu ugi nake gugwetete uretwo Agal uyu ne muruna wa hakwi wa Raila Odinga nake aratara thirikari maundu me thirikari ugu haha thirikari ginya ne arataro maundu megi thirikari Nzai nake ne mutari wa giuteti ugu nake uyu araheana mataro ma giuteti kuri ateti ere me thirikari ne ateti ere me thirikari ne magakinya handu makona ne mekwenda gutaro maundu ma giuteti magakiamura uyu retwo Nzai mundu taboinet nake niwe munyinyi wa Monica Juma ta mutari wa maundu megi kiugiteri na tukirikiria ndeto eno wega Gatiba ya bururi wa Kenya yugite horo wa ofisi ya president kari horo wa ofisi ya deputy president ekaheana ministers na namba ya ministers ni maheanitwo negativa na PSs odume na Attorney General aria othe kuratuika na njira nguhi no tuge ni atari a president oho maundu ma ugitiri ni akoragwo akiheo mataro ni kanju nene ya ugitiri neno kanju nene ya ugitiri ni president we mwenyewe ukoragwo ari muikariri giti wayo koguo ni ukoragwo ari mutongoria wa kanju ino ukoragwo hamwe na president deputy president ni ukoragwo na minister wa internal security minister wa defense na minister wa foreign affairs oduma na Attorney General oho ino ni kanju ina taramu tondu ira munene wa biraru akoragwo mumeba wa kanju ino ina inspector general wa borithi na no ikoragwo na director wa ruhonge rwa thuthuria wa kinyi kana director wa intelligence gukariga mataro maya president ataraheo ni munene wa biraru mataro maya president ataraheo ni munene wa intelligence na gwacoka gutua ginya munene wa borithi atihe mataro ataraheana gukariga ni mataro mariko maya meguthie gwethererwo andu aguka gutuika ati ni mekwatirwo nigetha mathie na mena kuheana mataro maria maroneka no maheanwo ni ataramu acio ndagweta no ucio wina mataro ma ugitiri makirite maria mangiheanwo ni munene wa intelligence kana munene wa jeshi ona kana munene wa borithi no muno aya matuagwo atari kuratuika ona ti andu mathuri magone mundu ona gutire mundu uhigirirwo wao gutire mundu experience kana ugi wao wigi mataro maria marerwo ati nimeguthie kuheana aya ni andu matathuri magwo aya ni andu kuracoka gutuika ati ona mateguthurimo marerwo marathie gutuika tari andu level ya minister na ngigwacoka gutuika marathie gutuika tari level ya PSs Bernard Muruka ni araiga giki ni kiundu kihana wanangi wa gatiba ni yugite wabici iria watho batie gukorwo gikurana no gwacoka gugekirwo andu angi na andu ya macoka kuhatirwo makerwo mege kiro gia PS kana gikiro kia minister no president William Ruto ti mataro akoragwo ena bata namo niguo ngathiti ino roiga giki ni kiundu gia kifunga macho gia gwikia aruna na arata handu nigetha mariage mbeca cia githirikari o uguo gutari na wira wikiene mareka koguo ni andu aria arenda gukorwo akihatira handu arahatira handu mariage tubeca twa githirikari advisors maita maingi makoragwo me experts andu higireire kana muhigireire maundu maria marero ndimo meguthie kuheanira mataro no warora hari aria president William Ruto akoretwo akiamuna amwe na gutiwekaine wega kaundu maneka koguo gutire mundu ngiuga kana ni expert ta mundu uyu ndagwetoretwo Mohamed Hassan gutire mundu uyu wega maundu maria aneka either bururi-ini kana nja wa bururi wa Kenya Muruka he undu ngiaroiga wa bata haha aroiga andu aya maretwo atari ona magitagwo atari ni aroria kai makirutaga mataro mariko tondu maundu mothe maria marerwo ati ni marataranirwo ni andu acio ndagweta makiria ma 20 maundu maya mothe mahana kama haraganite maundu ma ugitiri ni mo macio matirathie wega maundu megi ugima wa mwiri no mathina warora mitaratara ya githomo guku gukoretwo kwina mbutheri ona maundu ma kiuchumi na uchumi niguo wina atari aria ingi muthenya wa mothe gutire mundu ungiuga uchumi wa bururi wa Kenya ni urathie wega Muruka koria aya maretwo atari kamarutaga mataro magikinyanire atia kana mataro mahana atia Muruka ni aroiga aya maretwo atari haha maigitwo nigetha marieto indo twa githirikari o makirite matekuruta wira ona uriku giki ni kiundu
kihana tari kiundu gia kwagarara watho wa gigatiba ngirie na mbere na maria megathĩti ĩno ya The Standard. Ritana ria borithi gukuithagio mũrigo wa ũhũthĩri mũru wa matharaita hĩndĩ ĩrĩa me wĩra-inĩ no rĩrathiĩ na mbere na kũgĩa na hinya. Nĩ kũratuĩka atĩ mũborithi ũrĩa woraga na gũtarĩ na gĩtũmi one wĩra-inĩ kana ũrĩa woneka nĩoinĩte watho, ũyũ mũborithi arĩkuaga mũrigo wake wiki, ndarĩkoragwo akĩhitha koiga atĩ nĩ maũndũ ararutaga kana arĩ wĩra-inĩ. Ũyũ arĩũkaga gũkuithio mũrigo wake arĩ wiki. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Maya nĩ maũndũ marehetwo nĩ ũndũ wa matũkũya ma borithi kũraga andũ 6 mwena wa Ngatabarikoi kũrĩa mwena wa Narok. Minister wa Interior Kipchumba Murkomen nĩ aroiga atĩ ngucanĩrio ici ciatũmire andũ aya moragwo atĩ ciarĩ cia kĩndũrĩrĩ, atĩ nĩ ndũrĩrĩ cia Maathai na Kalenjin, atĩ ciakoragwo irĩ na ngucanio cia mĩgũnda. No andũ nĩ maroiga maya nĩ mahenio atĩ ũguo tiguo kwarĩ. Andũ maroiga atĩ o rĩmwe nĩ mahithũkĩirwo nĩ borithi arĩa marĩ na matharaita na magĩcoka kuona macavĩa atĩ na andũ aya mokĩte kũiya na kũmatunya mũgũnda wao ũrĩa maroiga nĩ mũgũnda wa kĩndũire. Na kwĩna kĩmako ngathĩti nĩga kwĩna kĩmako kĩnene nĩ ũrĩa borithi makoretwo makĩhũrĩrĩria andũ marithathi. Nake wakiri wĩtagwo Willis Otieno akoiga nĩguo gwekĩkire hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z ciĩko cia borithi kũrũrĩrĩria andũ marithathi na kũraga andũ ici nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na kũrehe wagagu bũrũri-inĩ wa Kenya. Ikundi cia ihoto cia ũmũndũ nĩ wega hĩndĩ ya maandamano macio ma Gen Z borithi nĩ moragire andũ matanyihĩire 100 na kũratuĩka angĩ aingĩ matirĩ moneka kuma hĩndĩ ĩyo. Waigua mũndũ ndarĩoneka nĩ kuga mũndũ ũcio no korwo anyitirwo na agĩcoka kũgerwo ngero hihi akĩũragwo. Nĩ kwarĩ na ciĩko cia andũ gũcoka kũrũmĩrĩrio na maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Rĩu arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ makoiga atĩ borithi arĩa moĩkaine wega nĩ moragĩte andũ mathitangwo na mathitangwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha mũborithi aigĩrĩrwo mũrigo ũcio wa ihĩtia rĩu rĩake ciande-inĩ ciake we mwenyewe. No ihinda-inĩ rĩu borithi anene nĩ mathitangĩtwo na mahĩtia mao mũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngucanio cia ithurano kũrĩa mwena wa Kisumu. Aya kũratuĩka mena thitango 9 iria nĩ hamwe na maũndũ ma njũragano, maũndũ ma ũnyamarania na ũnyitani wa kĩahinya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ-inĩ kĩrĩa mwana wetagwo Samantha Pedo, ũyũ mwana arĩ wa mĩeri 6 yoka kũragwo. Maũndũ maya mothe nĩ macokete gũkururia borithi aya ana nĩ borithi mararũgamĩtio mbaũ-inĩ na tũrĩ o hau. Omwe wa andũ ana arĩa manyitĩtwo magĩkuruhanio na njũragano ya MP wa Kasipul, ngathĩti ĩno rĩga mũndũ ũcio ũmwe nĩ mũborithi. Aya nĩ andũ marakinyĩtio igoti-inĩ rĩa JKIA mũthenya wa ira na kũratuĩka nĩ megũgĩkorwo makĩhingĩrwo kahinda ga thikũ 30. Ũthuthuria wa autopsy wonanĩtie were akuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno thutha wa kũhũrwo rithathi 5. Akuire nĩ ũndũ wa kura mũno. Rithathi ici kũroneka kana nĩ kũronekanĩte ũrĩa ciatarũragĩte ciĩga cia bata ciake. Ciĩga imwe iria ciatarũragĩtwo nĩ marithathi nĩ ngoro, ini, ũndũ ũmwe na mahũri. Rithathi ĩmwe nayo kũratuĩka ndioimire mwĩrĩ yahatire mũnyiginyiginĩ wake. Omwe wa andũ aya manyitĩtwo nĩ mũborithi wa AP, ũyũ gwake nĩkuo kũrakorirwo ngari ĩrĩa ĩratuĩka atĩ nĩyo yahũthĩkĩte kũrũmĩrĩra were na kũmũthigana nĩgetha acoke kũgerwo ngero, arathwo na acoke kũragwo. Ngari ĩno kũratuĩka nĩ ĩronekete ĩkĩrekia oragania ya nja wa mbunge nĩgetha andũ aya magĩeterere hĩndĩ ĩrĩa were arĩrĩkia kuma gĩikario-inĩ kĩa mbunge na nĩgetha macoke mamũrũmĩrĩre mamũhũre rithathi. Na mũndũ ũyũ gwake nĩ kũrakorirwo mĩkebe 8 ya tear gas ũndũ ũmwe na rithathi 9. Were arathirwo kĩndũ ta thaa ĩmwe na ndagĩka 40 cia hwaĩ-inĩ arũgamĩte matawa-inĩ roundabout-inĩ ya City Mortuary, na arĩa mamũrathĩte mamumĩte thutha na nduthi mamũratha no gũcoka macokire magĩthara na nduthi. Ndeto nĩ ciumbũkĩte ũrĩa nduthi yokire, ngari yake rũgamĩte matawa-inĩ, nduthi ĩyo ĩkĩmũhĩtũka mbere ya mũhĩtũka mbere hanini. Ũrĩa wakuĩtwo nĩ nduthi nĩ acokire kuma agĩcoka makinya maigana ona thutha na acoka makinya macio thutha nĩguo acokire kũruta mũcinga. Na were nake aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mbere kĩa ngari yake mũthemba wa Toyota Crown. Mũndũ ũcio aruta mũcinga agĩcoka kũmũhũrĩria marithathi magĩcoka magĩthara agĩtwarwo thibitarĩ gũgĩcoka kuonekana nĩ arĩkĩtie gũkua. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Pilot wa bũrũri wa Kenya rĩu nĩ oragĩirwo bũrũri wa Sudan thutha wa jeshi ya Sudan kũgũtha ndege yake kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩtagwo Nyala International Airport. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa ndege kĩ mũhuro wa Darfur. Ndege ĩno ĩragũthĩtwo mathaa-inĩ ma ikiria nyoni, koguo nĩ ndege ĩrathiĩte ũtukũ. Mathaa ma ikiria nyoni nĩ mathaa ma thaa 10 gũgĩũka gũkĩa. Ĩno ndege nĩguo ĩragũthĩtwo na irathĩtwo nĩ maroiga atĩ ndege ĩno nĩ ĩrekũywo ĩratwarĩire itoi cia RSF matharaita, na kũratuĩka ndege ĩno ĩrakoretwo o hĩndĩ yoba kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyala Airport. No nĩ kũratuĩka atĩ ndege ĩno yoba rĩa mbere ningĩ nĩ ĩracokete igũrũ, no ningĩ yoba rĩa kerĩ hau nĩho ĩracokire kũgũthwo, nĩ ĩracoka gũtuthũka na pilot ũyũ wa bũrũri wa Kenya kũratuĩka haha nĩho arakuire. Jeshi ya Sudan nĩ kũratuĩka nĩ ĩragũthĩte icigo kadhaa cia kĩharo gĩkĩ kĩa ndege na ĩgĩgoka gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yambũra ndege ĩno ĩrĩa ĩrarĩ na pilot wa bũrũri wa Kenya. Gũtitarĩirio wega ndege ĩno kana kĩhumo kĩayo nĩ gĩa bũrũri wa Kenya, no mũno ririkane thirikari ya Sudan nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ thirikari ya Kenya nĩyo ĩkoretwo, na gaka nĩ kaũndũ kagwetangĩtwo, atĩ thirikari
ya Kenya niyo ikoretwo ikihe ito ici RSF uteithio ni gucokete ona gukagia na uge ati thirikari ya Kenya no ikoretwo igiteithiriria ito ici RSF na maundu megi matharaita aya ni andu meriga guka kwigarikira guko bũrũri-inĩ wa Kenya na guko nikuo matangathĩire makiuga ni megũgĩkorwo makiruguria thirikari ya kando bũrũri-inĩ wa Sudan kiundu giatũmire bũrũri wa Sudan wambũrũke no korwo wina mateta maingĩ muno kuona ati riu hena ndege iguthitwo ina pilot wa Kenya giki ni kiundu giguthi nambe na kuhugiriria kana kuhiriria uge uyu no ni kuratwika ati kana gukoretwo gukirwo ati gold ya Sudan ni koretwo ikendio kimagendo neno ni dhahabu ikoretwo ikirutwo bũrũri-inĩ wa Sudan ikahetũkĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya gacoka kwendio mabũrũri-inĩ ma Arabu ndeto nero igate airport ino ya Nyara guku ndege ino iragutheirwo ni kuo hitukagirio nigetha ingirio bũrũri-inĩ wa Kenya itũrwo mabũrũri-inĩ ma Arabu na atĩ ona rĩmwe kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege itoi cia RSF iria ciarĩ nguraro ni icokaga kurutwo kiaro-inĩ gĩkĩ kĩa ndege igĩtwarwo mabũrũri mangĩ marĩa matagwetetwo nigetha macoke gũtuĩka atĩ nĩ mekũheo ũrigiti koguo ndege ici no ikoragwo ikĩhũthĩka rĩmwe kũgĩra arĩa arũi a mbara RSF matwarwo kũndũ kũrĩa kũngĩ mekũheo ũrigiti gũtikĩũĩkaine wega kana nĩ matharaita kana nĩ thahabu kana nĩ hihi kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa arũi arĩa mena ngoro gũcoka gũtuĩka nĩ mararutwo magakĩheo ũrigiti no jeshi ya bũrũri wa Sudan kũratuĩka nĩ ĩkoretwo ĩkĩambĩrĩria kũhũra kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa Nyara nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe no ni kuratuika ati gicigo giki kirahota gukorwo kina ucaci wa mbara ni gikuhuranirwo mbara nene thiku ciukite mwaho wa RSF aria matangathite mwahoko wa thirikari makoretwo makiuga Nyara ati ni kuo magagikoro kana ni kuo matuite mucii wao munene giki ni kiundu gigukorwo gikigucanirio ndeto iria ciratukinyira na iria cingathĩti-inĩ thaa ici ũguo ni ati pilot wa Kenya ni araguthirwo ena ndege yake na aracoka gutuika ni akua macio mothe megathĩti-inĩ ya The Standard gĩũka tumurike maria megathĩti-inĩ ya Daily Nation ero ni gathĩti ya Daily Nation na Kenya arĩhia igoti rĩu gathĩti-inĩ rĩga nĩ megũcoka mũndũ nĩgetha maheane ciringi bilioni 2.3 ici nĩ mbeca cia gũthondeka wabici ya president kana gũkĩmĩcokia riri ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ State House na wabici ya president nĩ gũkorwo ikĩheo ciringi bilioni 2.3 cia gũcokia riri wabici icio ũyũ nĩ ũndũ ũthiĩte mũgarũ na uge wa thirikari wa kabere thirikari yoigĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia mahũthĩro mayo ma kĩmbeca marĩa mangĩoneka matarĩ ma bata na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩka tondũ Akenya mena mathĩna maingĩ Akenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maroneka mategũthiĩ wega bũrũri-inĩ na maũndũ maya maingĩ magakorwo mamocete nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca no tũrĩ o hau thirikari nĩ ĩrenda kũnyihia mbeca cia Uhuru Kenyatta cia ritaya nĩ kũratuĩka Uhuru Kenyatta nĩ ekũnyihirio mbeca iria amũkagĩra cia ritaya na makĩria ma ciringi milioni 94 mwaka Uhuru abatiĩ gũkorwo akĩheo ciringi milioni 371 no ici nĩ mbeca ikũnyihio nĩgetha ikorwo igĩkinya ciringi milioni 276 oho nĩ kũratuĩka ona Raila Odinga nĩ ekũnyihirio kĩgĩna kĩrĩa aheagwo nĩ gũkorwo nĩ arĩ prime minister wa tene nĩ kũratuĩka atĩ Odinga nake nĩ ekũnyihirio mbeca kuma ciringi milioni 87 nginyagia ciringi milioni 63 Kalonzo nake gathĩti-inĩ rĩgahota gũkorwo agĩtunyũkithio ciringi milioni 28 no rore Raila aratunywo milioni 23 Kalonzo milioni 28 no Uhuru Kenyatta we nĩ gũkorwo agĩgũthwo harĩa hanene mũno tondũ egũkorwo agĩtunyũkithio ciringi itanyihĩire milioni 94 gĩthiĩ na mbere na gathĩti ĩno Rĩu Cardinal John Jua Cardinali tuge nowe tuwe mwe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ oigĩte ndetĩtwo gĩthurano-inĩ gĩa Pope mwerũ kũrĩa Vatican gĩthurano gĩkĩ kĩnekwo thutha wa gĩkuũ gĩa Pope Francis Cardinali Jue arauga atĩ Cardinali arĩa mathiaga gĩthurano gĩkĩ gĩa Pope nĩ matũmagĩrwo marũa ma mwanya marĩa matũmagwo kuma kũrĩa Vatican kĩgomano kĩa makardinali nĩgetha mathure Pope mwerũ kĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ ĩno nĩ ĩtagwo conclave riboti rĩoigaga atĩ Jue nĩ mũrwaru atĩ nĩkĩo atarathiĩ kũrĩa Vatican no nĩ aracokire kuga ĩyo ti ndũmĩrĩri ya ma aroiga ndarĩ handũ we sawa Jue rĩu nĩ aroiga atĩ we ndoĩ agĩte gwĩtwo nĩkĩ na nĩ arĩ kĩgomano-inĩ gĩa mwaka wa 2013 kĩrĩa gĩacokire kwamũra Pope Francis ũrĩkĩtie gũkua no hihi nĩ tuge nĩ ũndũ wa mĩaka watho nĩ ugĩte atĩ kardinali arĩa mathiaga gũthura Pope mwerũ nĩ arĩa matakinyĩtie mĩaka 80 kana matakĩrĩtie mĩaka 80 na Jue nĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo na agakĩria tondũ ena mĩaka 80 no ũmwe kardinali igana rĩmwe rĩa 33 nĩo megũgĩkorwo magomanĩte kũrĩa Vatican gũkorwo makĩgomana na njĩra ya thiri nĩgetha mamũre Pope mwerũ tũkamenya nĩ marĩkia kũmwamũra tuona ndogo ya white macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ gathĩti rũcinĩ rũrũ tugakwĩra karibu sana getuga Tonyo wa Bogwoman yes na nika kunyita ũgeni kĩroko kĩa ũmũthĩ njĩtagwo guka wanyu wa gũkũ Nairobi na rũcinĩ rũrũ niĩ ndĩ mũrathime na ndĩ sete ogo ĩkatĩa inoguo Bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte ndũrenda maũndũ serious ũtigwenda stress ndaigua atĩrĩrĩ kũndũ kũingĩ nginya kũrĩa gũtonyagwo nĩ andũ serious gũtirathiyo
Andu thiko ici ri. Kunduthia kwa andu othe me serious. Kuo. Itaru ngithi ma club house. Ngakora andu amatonya ku ni andu serious. Kuo matiga gitwara ithako thibitari. Komwe serious eka wikare we serious. Hata uthi mundu akwira atiriri andu anguthinje mutuke kurutira higono reko hana. Guonie joke. Ni gucoka ndimicokie ni thome Tweri bururi tutiri serious. Tiga maundu serious. Ni ramiona. Ona higo guonie. Kaguonie. Ni gukurihia. Uria. Kana uthi gukurige gore mwe. Ni gukura matatu na discount. Atoni na time. Ate todi na customer. Todi na customer igiri. Kego munyamana. Dina time. Wadi gukurihia macio. Gukurihia macio uria. Kore maundu we no nginya mekirwo serious. Maundu mamwe meka me serious. No maya mage tutigukore mwe twi serious. Ithadi akohete uhoro wa kanda ya gwitu. Athiana ngari cia gwitu. Reu na by the way bado na riu thaicia kwa wanyama. Athiana bathi ya cukuru ya Raino. Andikirwo bathi ya tondu guti ni mathatu ciothe ni mundu wa nyama mwetagwo munyama. Reu ekire oguo akirekerwo ngari akirwo atiriri riu mundu cio akigura nae ni amwakisa kono akiwa ithiage kuraihu ni riu ni okanginya guku Nairobi kanda yo ani kanda ici nona kanda ya tura gicagi no driving license ungithio thome ona takiri muthomi ndiko ngari ni wira moko no driving license ndabatara ti ukoi wa university acha ni kothi ya moko na maguru na maitho na maitho kanda ya tu Okay. Egithoma driving na kigera license gicoke kioya hindi na andu maroyaga ici cia gutwarithia matatu wa PSV kihurwo muhuri ni no akiona nake ari mungwai mena baba wao ni ari mukindukuru ni Moroko ari Moroko kiruru reke ngwire kuma rucurithia na ngari ya Nairobi ugacokera Nyahururu waikuruka Subukia ukaumira White House ugaitere andu naiko Wasoka Subukia kuria ngari ya rathurwo ya tia kwira ngari yoguo ndoiga ugacokera Subukia kuria ngari ya rathurwo na medical camp na specific ni guthimo pressure theri okay haya riu agiuka rucini araire na nguo kashati ka blue kanyamuta ka 3 piece ka blue ile ya matereba guke atwarithia ngari Nairobi for the first time na rucini akihura kindukuru ngai wa matuini ayuka nginya Nairobi agikinya ngari ikihura ngari ihura ri ina V14 riu ni acokere ya Nyahururu ya Nyahururu githe ndauke girigiri girigiri atonye hara kamuhunguru karia gacukuru etagwo ata cukuru ikoragwo haria ya Pembrook kana Pembrook na ni hathakagwo gofu au mbere kamungu kau reke ngwire riria akinyire mungu ucio ri kindukuru gikimuonia ngari ndingiganira hau aria mari thiini uga onake ndereba kumiriirio takagutho mutwe takagutho mutwe nene thiini wa ngari akumiriirio gwarerwo atiri niki ndingiganira ino ndingiganira andu ngai takumirai athio the makainamo akimera ndingiganira na tondu mwathio Nyahururu ri reke turiginyuke ya Naikuru ni okay na kemera ati kumaka mathaa macio meguthii ni kumugurira ranji na mbia cia wira kumugurira ranji na mbia rita ya mbere guthi Nairobi ngari ya masafa ngari ya masafa igaga kila wana okule nikio igaga na girinya cia mdrus kumugurira ranji ndabati hota dia mutiki hota gimaitsa aya kaituri ginyuke ndikigana ati batathukia ngari yene basa tisia bathukira andu ate oni ndikigana nisa ndikigana muhunguru ucio ona mundu munene wakwa ni ngumwira umundu ni wabata gukira mbeca ciake makiriginyoka makinya thubukia iri na ndaiga ria magura ranji hara kia maina
akimagurira theraji Nĩ moinanga inya. na noigo makori na Nairobi thaa ithatu riu ni mugwanja tondu nginya no rameni nikumutwara kahora mukuria raji makinya Subukiari hau Subukiari akimera ati by the way twatire na inywe ekai mutonya gukumsere susu ekimatonya Ari ekimatonya kwa susu wao susu ati kuiriga ugadia ata na ukena andu 14 idoka iki na hata 18 iki ukira rutwa Jesu. wewe gaitia susu itu sishikio lugha bado nasema susu ginya wewe ta unyango nyango salimia nyanya yangu makinya hata 10 Aya.